Are you talking about a curriculum? Harĩ kĩrĩa thirikari ĩragweta gũkorwo arĩ njĩra njerũ ya gũtigĩrĩra arĩmi na ahũri biacara nini matirakungĩrio wara thũgũrĩ-inĩ ya indo ciao thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa ya nja wa bũrũri. It has to be a product. Maabithaa kuma ministry ya wonjoria mambĩte hema kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthĩ wa kĩambĩrĩria makĩũngania mawoni megiĩ watho mwerũ wa ũgiritania wa kĩrĩa gĩothe kĩendagio kuma gũkũ bũrũri-inĩ na matũra marĩa indo icio ciumĩte. Kũrĩ kĩndũ gĩte quality mark, how ũngĩgĩa na indo ici atĩa nĩgetha ũkamenyekaga we nũ na we ĩno nĩ product ya Nyĩrĩ, ĩno nĩ ya Kĩrĩnyaga, ĩno nĩ ya Mũrang'a, ĩno nĩ ya Embu, nĩ ya Chuka, nĩkĩ kĩu? Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa bill ĩno ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũrĩmi mũnini wa biacara. Watho-inĩ ũyũ arĩmi na ahũri biacara nini nĩ marĩbataragwo gũkorwo meyũmbĩte ikundi-inĩ na thutha ũcio kĩrĩa marendia gĩkaheo namba ya mwanya ĩrĩa ĩronania kũrĩa kĩndũ kĩu gĩkũrĩirio kana gĩgathondekerwo. Ũrĩa tũkoragwo twĩ member a SACCOS, ndũngĩhota kwendia makorobia maku uge nĩ ma Meru angĩkorwo you don't belong to that association. Na the other thing is that there watho nĩ ũra, watho mwerũ nĩ ũra provide for rules governing the use of that geographical indication. Twĩna thoko nyingĩ, European Union, EU, twĩ East African Community, twĩ member AfCFTA, COMESA. Rĩu o thoko icio nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩrauma Kenya gĩkamenyeka kiumĩte kũ, bill ĩno nĩyo ĩrageria kũ address uniqueness ĩyo. Kũringana na thirikari, watho ũyũ ũtanyĩtwo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩkungĩria wara onjoria nini makĩimbia mĩhuko yao na thithino ya indo ciene. Kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩrĩ basics cia export market kana thoko cia nanja nĩ standard. Ũngĩaga standard, ũngĩaga kũmenyeka kĩna kiumĩte kũna kana product ntuge nĩ ũkĩ, ũngĩkuwa na ũkĩ wa Kieni for example kana macadamia ya Embu, mangĩkorwo mataramenyeka nĩ kũrĩ, mũndũ ndoĩ kũrĩa maumĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.